Getha tubina mbere. Aya. Ni wega muno ni undu wa unyitanĩri waku na ageni aya twina haha ni tukumarekereria nigetha tugicokereria tukorwo twina andu ningi muno mekinyitie guku no kwa ihinda riri mwandiki witu Gathoni wa Njihia nake mwena uria ungi ehandite. Gathoni wa Njihia mwaro kuriwe tumenyithie maundu maikarite atia mwena ucio. Thengio muno Windows wa Ngui na guku kiharo-ini kia Nyayo muthenya wa umuthi. Akenya aria marekinya guku gwira mambura maya ma Jamhuri maraheo gitio kiria tungiuga ni kia VIP tondu o haria wadie gukuonetie haria andu maraingirira mundu aranyitwo guoko akareho ni macibu nginyagia akonio haria egukorwo agiikarira nigetha akorwo agitira muthenya uyu na nigetha akorwo akinyita itemi riria riagirire thiini wa gukungwira muthenya uyu. Na tuthiete na mbere na kwaraniria na Akenya matiganite aria marathie na mbere na gwikinya kiharo-ini giki nginyagia kwa ihinda riri na kwa ihinda riri ngwenda twarie na muthuri we haha ndirenda ututaririe wetagwo atia umite ko na hiyo kinyire haha thaa cigana. Nyumite ka West kinyire tene muno rucini ni tondu wa guka horo wa Jamhuri na nyumite ka West. Reka ngunyitire ka microphone gaka njoke nguria atiriri rugano rwa history ya bururi wa Kenya ri ni urona ta rutambitio kuri njiarwo na njiarwo. Ni rutambitio muno nginya ciana citu ni cio horo uyu ngiona ciana ni nyingi muno guku ni irahota kumenya horo wa Jamhuri no ria kurathi bururi-ini witu. Wewe ta Mukenya ri unyitite itemi ririku thiini wa gukungwira wiathi wa bururi wa Kenya uria waruirwo ni andu aria mahuranagira wiathi? Ni gukorwo ati ndakorwo ngoka maundu-ini ta maya ngamenya na nganyita itemi na ngaruta wira na kio muno tondu wa bururi witu wa Kenya. Ni wina wiathi wewe ta Mukenya? Ndinaguo tondu ni nyona security ya bururi witu githie na mbere wega na maundu makagira. Ni maundu mariku uratanya mekuhutiririo ni atongoria matiganite hamwe na ageni aria megukorwo mekinyitie muthenya wa umuthi? Ni gukorwo ati munene wa bururi ni akoreriria maundu matiganite na haha tondu wa maundu ma ungumania tutirenda Kenya itu tondu matiratutwara wega. Ni maundu mariku mangikwo ni tuonete andu anene kana atongoria thure makinyitwo kiu ndi gikiro ki wewe ta Mukenya urona ta tukinyukitie ikinya? Ti undu mwega tondu riu nona andu ta ithuĩ ni turuta ushuru tukaruta wira na hinya muno tukaruta ushuru riu tuona ungumania ugiuka bururi-ini witu tutikenagirwo ni undu ucio turarira muno tondu wa ungumania. Sawa sawa, thengio ni undu wa kwaraniria na ithuĩ na tuguthie na mbere o tukiroraga andu aria makinyite haha na tuthie na mbere na kumariria nigetha tuigue mawoni mao ngenjaraniria na atumia me haha. Uhoro waku na wetagwo atia na ukinyire guku thaa cigana? Njitagwo Rosemary Njeri na nginyire guku thaa 2 cia kiroko nigetha njuke muthenya uyu wa Jamhuri yetu ya Kenya nigetha hote kunyitanira na aria angi na tukenanire hamwe nginya na rais wetu. Ni undu uriku ucio ukuheire hinya wa gukira ukinye guku gugikinya thaa 2 cia rucini? Reke njuge no Ngai kwenda kunkinyiria nigetha hote gukinya na no kwirutira ndirutire nigetha njuke ngenanire na aria angi. Ni muthenya mwega ndirooka muthenya ungi ta uyu na ngoiga ni wega. Twaranirie na mutumia ungi haha. Uhoro waku? Mwega muno. Witagwo atia? Witagwo Nancy. Andu akuru aria marwiriire wiathi wa bururi wa Kenya ri mendaga andu maikare na wigananu, andu metire utonga wa bururi wa Kenya. Thaa ici ri mbica iyo niyo i bururi-ini wa Kenya? Ate wori atia? Andu aria marwiriire wiathi ri mendaga kugie na wigananu na o Mukenya etire gukorwo mundu muikari wa bururi uyu wa Kenya. We ni urona ta haria tukinyitie tungitira maundu maria marwiriirwo? No tukenerere tondu tariu twina wiathi ona uroreti ugo bururi wina thayu na wana tukiruta mabiacara metu ni turona kwina thayu no kira kiravinyiriria Wanjiku ri ni uchumi wi guru muno. Koguo Wanjiku ni arorwe muno ni turenda Wanjiku arorwe ona kwa ni turakenera gukorwo twi ya Kenya. Wanjiku ni araumia guku macinani na ni turenda kumenya BBI uria ramaanisha tuke tuthomithio guku macinani nigetha tuvote kumivitukia. Ni maundu mariku marahaka bururi wa Kenya macuru kana magiko?
magiko ni siasa na waroria ateti muno ni marathie matari micemanio riteno magauka kuleta maundu mao ma siasa na makenda ko okwitethia o ene no matirarora Wanjiku ni wauga ateti tari moka guku marehe siasa tondu ni meguka guku muthenya wa umuthi ni maundu mariku ngienda mariririe maria mangigukenia we wikinyirie guku muthenya wa umuthi nie kira ni ngienda mariririe muthenya ta wa umuthi ri ni matunyitherie prices cia mitu Wanjiku na muvotu onongeroria macinani ri tari kuria macinani mitu ena goro muno na biashara ciende gutire mbia koguo twi avotu na tutikavota kuthurana ndio ingi twina kieva muno sawa sawa thengio muno thengio reke twaranirie na mutumia ungi wi haha uhoro waku acio reke tuone kana ni tukuona mundu ungi wa kwaraniria nake haha uhoro waku ni kwega biu witagwo atia na umite ku njitagwo Cecilia Wanjiru twehehererie gaburi gaka njitagwo Cecilia Wanjiru nyumite Kasarani kuria gwitagwo Gituamba na niki gitumite ukorwo guku muthenya wa umuthi tondu ni kwenda kuigua uria raisi egutwariria kana kwina maendeleo ma mwaka uyu ungi to kwina mathina maingi muno ta ithu turarera cukuru ni ituhinyiriirie muno makoreji wakorwo ni nginya basari iheanagwo tari kimenyano hihi wanaikara thi na mundu mukuru mundu wari kuo miaka iyo ya kuruirira wiathi miaka 60 mihituku na ana kuhe rugano ruhana atia no uhoro wa taru wa gatene ri no kuga maigaga atiriri irio ciari nyingi na nginya mirimu ndiari miingi tondu ni mahota kuria kiria irio citari na dawa na kwagure tondu taru wako ni tari uri wonaga mundu arenda guthi kutinda kiria kuria mikawa chips na ndu no tani andu mariaga ngwaci na nduma rugano rwa bururi wa Kenya we ni urui wega asa ndirui biu hihi ungiuga niki kihitanite ni thirikari hihi itandikite kana andu aria makiriitirwo-ini icio matandikite rugano ruru wega kana niki we utataukiirwo history ya bururi wa Kenya haria matataukiirwo ri nie tani mwena wakwa nie ndirona kiria andu anini maheo wira matige kuroraga andu akuru andu anini maheo wira tondu ona ni waingi muno sawa sawa thengio muno na mwaka muhituku mambura-ini otamaya President Uhuru Kenyatta akiariria muingi niariria na maruru muno uhoro wigie ungumania na akiuria Akenya makorwo onao makinyita itemi gukorwo makihura riboti kuri maabitha aria marahurana na ungumania na ni turahatanya hihi nie kuheana makinya maria makinyukitio tigo kuona andu makinyitwo ri tigo kuona andu makirugamio bawe-ini ri twarugama hau muno ri ikinya riu ringi tuguthie rigukorwo ririku na nigetha tumenye we kana mukenya ni aguthie na mbere na gwitira kana uria turathie na mbere ri eguthie na mbere na kurira eguthie na mbere na kuruta thirikari mahitia o thirikari iria athurite ikorwo ikimuteithia gukinyaniria wiathi wa bururi uyu